yacia kaitikara handikani ni maraigua riu au ne ndoni hande waruke mini wa jiri wa thomithia hau kirikanire-ini na kenja mundu ucio uroka gwaku agatinda akenja irima wa mwira enje na hande mite igana ona acoka thi kuria rathi athondeke mutaro wina giko waku akenje mathaa make mau kinya mainuke ucio mbeca giti giake atia itikarare andika hau yoyo ke wake mweri wakimweri wa karange mundu wagitobora mweri mugima ri wakimweri ni ikarange to ni kamanjika wagitobora mweri mugima no ere kurema kane atatu mweri sawa urahota uikara thiko thate utari wetie no ni gesti no na mataru tawo no ndugicerithagirio ndugikiuga ati ni ugicerithagirio no turi horo wa kuria kungi no na kuria kungi no merwo to kuria ndu itari he thibitari wina guku marauga gore maceritheirio na makaunti mamwe mishara ya makaunti maingi ona mathigitari no kunegena maranegena na mauga no anegena ari makamakio ni mekubutu makero ni magubutu ni thibitari ingi na ni cia kaunti gutire mundu wendete gubutu ni taru he thibitari maratuire manegenaga kure mwena wa Kirinyaga maratire makiuga ni twathi gutwara mateta maitu kwi gavana maiguru ndi ni thibitari ri tondu matirarigwo ndi ni kine mathina mariku mena mo ndio maenda gutwara mateta mao amukoro matirega kumuigua nikio ndiroria ndirona andu makiuga wes governor maiguru tira kumuigua ndi ni kikiru akona ni kwenjwe thundu muno ko ndiraigua wega no ko ndiraigua wega mwiri na andu makire tau he mundu ngigua uru mwiri nyumba urware wi nyumba na hingire mutiramenya ni ne andu ni maturore ngara aria makuhanirie nake marore ngara yo kuria ri tona ni kumuhurira thimu ndaroya ndaroya thimu ciakwa kane Murang'a acha ndi Murang'a ni njuritie ndari Murang'a ithu hikite Murang'a ni ko wakiri wa Iganjo ahikite Murang'a ogoro hikite Murang'a ri basi no korwe mucie Kirinyaga mutikamake sawa Murang'a na Kirinyaga mutikangie ringi madamu sawa ne Murang'a tie mutiga mutiramenya kuria ri akiriguo ona inyu aguku gugwitwo Murang'a mugiaga mutumia oyo menire pwanyu mutikarigwe ku mugiaga beti mumenye mathira ni tondu micii no nginya ikwate ni akiro nginya ora mucii tikuga ati tondu no atuika we ki kana we ki ati we manire pu ati we gavana ati we MP ati gwaku ndukurora no ora mutongoria wa bururi ahanganagia na gwake no nginya ora mucii waku tari ngiaga wa mucomba ri ugacaria Robert ngamucari ukamenya no mubunge na no mutumia na kiro mutumia na no nyina wa ciana na no murata wa andu utheru kwirira mwagite ndirahurira Robert urerwo ndi ni kumathite gutwara guthondeka mitaro na kugithunguria ni riu mangiaga na stiro nake onake muteti ucio ungirigwa ungana ndwamenya mundu waku kuria ri hurira kenjo uti muno tumanya kuria ri ni undu wa andu kuri matumirwo thabari na ni matumagwo thabari cia hinahi kwa mundu ni oirwo atumwo thabari cia hinahi na thie kuri arathi riu no ngoro ringi ni ndiramenya kana kirara pong none kwanja kirara pong kana kore kirara pong kongu thogo no yutige na problem thogo no ituikarite wega muno na andu ni ega na makinjira ngogeithia ndageithika ukurokete hau tene muno mucemanio kuu mugunda mucemanio twekire atiriri kwende turagiagwo muno ni kiria thogo no tugietwo muno ni tuturu
tutire tuturu tuturu kahuragio guo wahanda mbembe gakahuria kahuria uguo ri gakoya thandeo gagakuonia wi hanene na gakuonia ni karia mauti matharau tuturu to itheti kwagira mundu gitio very true gaturu kana mbembe ugakoya iguru gagakuonia gagaikia kanua tuturu riu tukiona haha ri tuturu tutu omenya waturaga no unyitwo ni thirikari na ni watho wa Ngai weka atia wawa tondu wagirwo gucirora omenya uria gucitwara tondu kombito gakuonia mundu rurimi kombito gagaguthirikia na niko karuganaga na maguru meri no gagwike high five kwi hanene arakuonia riu kahuria thanda ri gakaria gacoka gatua ndabibi gakaria niko uragirwo kuria balance diet na greens uguo no tokana tuturu ne totogire muno ne twanyitira tuturu tuinge muno na mitego tuturu twari ki 87 87 squirrels adult guys aduri Mari 18 ladies Mari 23 kuna harona kahega turuke na atumia eri na ndo nitohana ugu andu ni kuhitha mahithaga mwamenyire ati athuri na atumia andu ni kuhitha mahithaga andu makona atumia eri ona atatu na mutegirwo ni kuhitha atumia cianyu andu ni kuhitha mahithaga na atumia acio reke marehwo moneke handu ha makeyumiria hindi ya mathiko wamenyane Nenda ucukura na matukura ni bisha ni huru reu tuturu to twena atumia nona hari tuturu ke tumuthuri ne ke athuri ni 18 atumia ladies ni 23 no wana ladies ya mari ona ciana koguo atumia ito tokiria kai acio ngimahikitio no to nona ladies nona na ingi ini matige hitikitio ni tuturu to tuthuri ini na wathukia gaturu kona gaka niko kana uko ona atumia ri ndio koraga katuru gatari ukari tondu athuri acio riu amena atumia ingi ni atanda makoragwo mundu mukare ndangitekera guigirira mutumia ungi tondu mutumia ungi no ekumwitia ki ari ukimwitia riu athuri ri ona niguo ngoragia athuri no nginya riu makorwo makimanya ongoro riu urigika ati atumia tonwa wa kwekorio ina atumia ri ni ukute mundu ni gwikorekoraga mundu ni gwikorekoraga no makwirira ndare wendi waku lakini kitumbua kikaingia mshanga haya kitumbua kiingira mshanga ri wake wa mundu ri nduk na ciana mwake giari mutigirere ni no rukirikane yo kirauga atiri urikana mutumia ki umwe reu kitumbui to truha kirikane hatire to kitumbui kiingira mshanga uri ogwika ni uko ngeni horo waku ni uri we ni we mundu mugima reu tuturu ri tugetue atuothe twatire gutunyita twatuheneire na kiaga kiari hau tugeita indo ciothe twendaga utuku tukiingira kiaga tati undu tutekuhota kuma tukiingira rucini ri tukena twitahe tuturu 17 kiria tutigate tuturu 70 tondu twari 70 riu turacoka kwiyongerera ri tuka 17 koguo 17 ciari kuja riu muthenya uyu ungi tukiingira tukiona tuka 17 muthenya uyu ungi ri kiaga gikirara kiri o huguo gutire tuturu tungi tweyongereire mukimenya indo ntoigite nginya mai na indo tuturu tukuria bebe utogite bebe thukuma ndabibi na mikoro ni twendete mundu amenyeka tucu ni twendete mikoro muno na cabaci waruga cabaci he cabaci ndu icuraga
Ithe tiguo kwa andu macuragia cabaci no karigwo mundu acura cabaci agika atia kwaja andu acio mandakaragia muno no me aringi muraruga cabaci 10 ucoke ikore cabaci 7 ni ciacura na ni hindi ya thiguku mandakaragia muno matingenagia ene Hedere ko rekia rugano na tuturu. Reu meno no na cabaci no mecuru ri. Oya ikiria gaturu. Kaigua tari pizza. Kanyita ona kara. Wabaje wewe. Akaruma. Utari jiwa jiji. Tayeju. Na baje na tuambara. Na utaka turukarauga. Akiria mikorero michure ya cabaci. Ya chapo. Na tuambara mwabaje mwatwetea matobosa mahamli. Kisha bila galaga wazi. Kinywaji diango. Madira ikurukia. Okay, what tuturu tutwenda tuikurukia na ki. Ne mutu hete mai. Tuturu toke tuaya. Twacoka. Tugitutwara. Nona na kuria girigiri na kuria kianda. Tugitutwara tugitoita ku. Izo tuturu tutiathira. Oikaranga. Kameri 3 ina. Ninge twahanda. Tuturu twajia gwika ati. Tuntocokete. Riu tutikana uria tutikana ni tuo kana ni tungi. Tondu tuturi twatwaria utuku. Na ni twatuheta kabadana uthio nona uthio undu gate kumenya uria gathire Njira ya gucoka. Njira ya gucoka koguo ni twakohete uguo ha uthio maitho-ini koguo gathire kenduma-ini gati kumenya uria gathire niguo gagacoka Tutingihotire gucoka no uguo ni twakoha wega gatikone tugitwa tuturu tuothe twahoire mundu gwitwo Pastor Mukorari ni ari shati nyingi muno cia tene atahuthagira imwe ni nguru imwe gekate riu moko ma shati cio nguru ndaruku riu ugatinia karembeko ga shati ukahaga turu uthio tugituha tuothe 87 no na kamweri tu ani hari twana tutari na hakiri tuti na thina totaru we tutia tuohire totaru kana ari kastadi wanu gaturu gastadi wanu ndi kanini kau no ukera kanyite uthio kahumbuke uthio na kiria na guoko tugitutwara tugicita ku Nuga tuoni nyamu ni cia ni cia kurio na turona murire ri kuna tuturu tuingi ukira turia twari kwa before ni ndirera andu aca ni ngoretwo makoretwo manjuritie muno uria tungika riu ni hakiri ciakwa cianjira atiriri tutikwamba kuraga nyamu ici tutikwamba kuya tuthamie niguo tumenye tuturu tuturi ni turia twacokire kana ni tungi tukite tauga atiriri tuturu tuturi ni tutue one by one tatumana haria ha butheri Habutheri mutumia wake ri ni athomiri horo wa thaka beauty kou ni igite riri tuindo twariri kuthakaria tuindo twa guthakana ni wira ucio ena lipstick ena eye pencil foundation hari no andu aretaumaga cutex ona yo hari andu aretaumaga na hari lipstick etaumaga ni kuri taumaga ni ndauga ati tuturu tuturi tuikunya tutuhake tu lipstick ni magi na wanja haha iguru tuhakwo wega ndwarari tuhakwo tuturi tuhakwo turia tukunyita tuhakwo ri tuka tuturekererie niguo tuone riri tuhakwo twoke tutue tutware kuria twatorie turia tungi niguo kungoka tuturu tungi ri tumenye atiriri ni turi ai ndwitoka twituhake
Tariu Gaturu tondu gatira myaga kahakwo no ngi gatingenda gutharuka. Ninge gatire cio na iromo. One ninge hai ni oro-ini tondu ha neke tukahake foundation oru ni kure inyururuke. Foundation. Tondu kou rari ni kunyururuka. Tukamya tukamota wega. Kou na ndara ni citiahakwo. Cina Q-Taxi. Koguo ri tucoke tutwae tuturuku. Kuria twatwarire tou tungi. Giru. Mbembe citingikari o mugunda ringi ri. Tunyita Gaturu ri tumenye kana ni iria cicokaga. Ni mukaroraga maki iria makirite. Na lipstick. Na wanja koguo tumwe na kwenjuo tumwe tukuya tutwenje tari kaharaka ni gakorwo kena kaharaka nini tondu Gaturu ge gutuika muthe ungikenja gatimeraga njuiri ringi riu tukaro tuturu turia twina kihara ogo ni onire Gaturu mugunda ri hihi kena kihara gagikwira mtajinju riu twatuhaka riu ni uguo mutumia uria ni okire wa mutumia wa Butheri ni okire na wanja no kana maina vile beko na vile beko acoko kana na kindu gito na GF ndo na ndiumaga ni GF ungihaka kiromo uguo ndiumaga tu na ri tuhake GF turomo twayo kahaka wega GF thiti ya papu tutureke nguire guthakara wacha nikwambie kwanza toyenga Mazingo alikuwa huku mbona tudem Toturu tutulu maze tunafanya utariji wa jiji tukiwa na lipstick na Q-Tex tumeshika chapo hakuhi tutuhuria rwimbo ruria rwa kuria kianda ariko hitagwo riri rwa mambatha riho we rwitagwo atia tukenatai thakara twatuhakai thakara tukenire muno riu ni tuhakwo tugikagio ni utiacinyita tuhakwo tugikagio ki tugikagio ru kiaga-ini tuhotire wira ucio aga twina riri tutu tuthurire tutu tugwikira kihara kana mutienda gutohaka lipstick ndi ni gatho kamya kakani gathuna nayo twenda kamenyeke mutienda kahaneke LGBT ithe tiguo riu kwanja riu tuona tutiguka LGBT reke karugame kiume tondu niko athuri ake agwatu akiama Gaturu na nio maugaga reirua riu gikatia riko heano akenjo na ndai turidhagio ta theru tuturu ni ukiritiga igaine koyago ni mama utiganu ni riri tugimaraga twitwana biu tondu Gaturu ri gatiagwo ni eria ni mutumia na muthuri nugu ni mutumia na muthuri wake oyo akanyita momaga makirithia ki kaigaine utiganu wa gaka no ukirithia higaine no muthe no okanyitagira nona haha hutiro-ini haha njohero-ini aha kanyita uguo rwe ni kanini ge kana biu agathithithia
karĩkia akanyugutana kũu akahakwo tĩri nĩ nyina gathiĩ gakĩũmaga ndikwaria